ati saitani dira goa goa dira soka thutha dira kumburira ngakwira ati ni unogetie tondu mawara maku mothe ni ngucanukite waku ni ndigacoka ringi ni ngucanukite somaribu somaribu ah Negocianukite, Satani negocianukite. Dera ga Satani negocianukite. Ni ona di dara yo woniki. Dakoba dadi daina. Besu sikana. Fegi dakoba kido grima gana meri ma 50. No dakoba re. Ni dara miro ne kuriha. Todo ni. Dakoba sia koina. Dakoba sia koina. Sia kuta rwebo. Do si kinyire sikana sia kuta ranira. Kido almost 600,000. Okay. Na hedio ona sia kuria drona waboi. Sia kuriha rent ni thina ona sio drona. Ni daturaga ndihigite nyumba. Ni ndathira katroni dry fasting. Ngithie ngiuga ni kuhoya riu. Ni kuhoya. Ni kuhoya. Na ndeire mwatha ni ngimwira. Ni ndirenda kumenya. Ndoka na mahoya matatu. Ria mbere uri heroni. Ria kere dikaina na loni ringi na no nguthira mbere na kuina. Ria gatatu ni ukuhe muthuri. Todi kogie karenge ati ndikaga de wiki ni nginyete gukona muthuri ngai ni atemaga njira ni ndu na kindu kiu nyitete aga gutemera njira gaka gatumaga ndawo gacini oko ngai ahuthirire ni ndathi ndakendia handu ndakendia handu ri ni gathi ka mundu mwe kagia scratch ile mundu sito kinya kuta namba yako hali yake huria njira atiriri gacini ga kawanya ndine kega muno no kena scratch na ninge kimo promise ngimwa ta mundu eta ndugata ngimwa atire gacini ka uri ni ndire gucenjeria ri atwetwetwe na nanawe no hindire okire ri anjuririe atiriri How is music ministry? Ohoro wa winire ukoragwo hana atia. Na ni ngai ni ahuthiri na njira yari nene muno tondu ni ndiageria shortcut ati kumwira ati agaki ndamwirie the truth. Ngai atumire jari the truth. Ile yari thini wakwa. Ngimwira uini ni mwega muno I. No tugata ucio ni mwega muno wako inana kwa kuhujia through music. No re ure gacindi gakorwo na ndakwenda iria aka kena scratch aka ndia gucenjeria ri. Ni ngigakikaina ri ni mbeca ni roni ndoyete. Na roni ro ure ni watuma ndahwo. Nego taho dirata dirata ho madina na dina ni goto na tumathiritu ngi 1 2 3 turatuma ndaho ngai agituma jari the truth iri ari theini wakwa eke ngwire wa boy ngai uthiri mundu ciakinjira tiriri ni ndiendaga kuona mundu agiteseka ni ndu wa wira wa ngai na ni nyendete muno support wira wa ngai na tondu ni wira wa ngai watuma toiseke besa icio wakuire ugithi kuina besa icio ukuite ugathi kuta wira wa ngai besa icio nego kurihira oh my god ngimuria ngiwota taitana iwa wega ngimuria ate akejira dakwira akejira besa icio sigana ira toto what is the total of the total ya besa icio ntabia sigana ngimwira it is allowed 600,000 ni ndo waishi cia ikwete igi ngombeirwo na guko ingi cia ciama uguo ngimwira toto yothe ya besa icio cia tuma cia ndengerio uri ni kindu thigiri magana matandatu mundu ucio andori akejira besa icio ni ngukurihira na ti mundu njoi ona tutito ikarathi nake ona ndanjoi anjoi tu ndemuini Jitikiria ngugeithie na ngunyite ugeni ni tukenaga muno hindi ciothe ni undu wa gucagura YouTube channel ya Wambui wa Mwangi. Nie njitagwo Jane Wambui wa Mwangi. Kiumia gitu kia muthenya wa umuthi mugeni uria turi nake aranjira riria ambiriirie kuina ekorire arika mathiire-ini nigetha ahote kuina nyimbo ciake akirika mathiire-ini maria atara acokaniriria mokire makiria ma ciringi ngiri magana matandatu. No muthenya umwe hokire mundu akimurihira thiire ucio na akimuhikia. Oko jitikiria tumunyite ugeni no tutanambiriria kuigua rugano rwake reke turore kambuni ya Fanaka Real Estate kambuni ya Mjengo Flexi Limited na rehab ya Sarazekiel Treatment Center kiria mari na kio ni tondu waku we mwiroreri Sunset Gardens Phase 2 launch official na nona rii turikitie gate ya keri phase 1 ikire na gate igire No, na phase 2 ina beti ina geti gire bado. Ah, okay. And there are just a few meters gushiria ni rakiona ni haa. Ndona ni haa. Ee na ni kundu guthaka ni rakiona area ni hoteli ha herako. Gushiria no amoneti hindi iyo engi. Ee na guku ni urona ona ta he mundu irigite haria. Ki kiria nene muno. Kiwanja kinene muno. Na ni urona haria he na andu maraikara na mwena uria wa thutha he na andu maraikara. Guku ni kundu kwega mwiroreri na mundu uretha project very affordable riu koguo andu a mbere thate aria meguka mundu uge ndironirire channel ya Wambui na ni ndoka na ni ndirenda mbuloti mundu ucio tukumuhe na bei ya phase 1 599 yes 599
cash offer na ni gukire mieri itandatu hatari interest hatari interest na details hito na banisho irara ni hauthe 0799664499 no uhurire via WhatsApp any day no udumire message ya WhatsApp ine ujitie kiria giothe urenda nigetha ngutumire. Wow. Kabuni ya Mjego Flex Limited na ile ikura na ile thinye wa construction and design. Rumari na project yo target githia ya Westernville. Project ino, ile bypass ine ya Kikuyu Guthira Ngata. Kilomita mwiturumai dhatha toku maitura inire ya riri ya Karen. Na kilomita igire kuma town ine ya Kikuyu. Nyubaishi na ile ya ne 3 bedroom and suit. Ni gated community. Ile na parking ya kuigana. Na uogiteri ukagashiri diyo makiria. Oho ile na lift. Power backup, swimming pool, na area nene mayashia na kuthakira, na momae, ne unlimited supply. Nyobaishi, ili hadu hena liera yuhore lukura yuhuna inegene, na ili katakatine kama thifitari na madhukuru mekura na ireta Kikuyu Hospital, Dogoto Teachers College, Musa Gitao Girls, Alliance Girls Odomwe na Alliance Boys. Dogoro wa Nyobaishi na guo, ukafashiriro na makiria, kuona no shirigi milioni mguwaja turumaidano, na no urihe kahora kahora, urihe 10% ya marihi, a balance, urihe na ihidari ya meri minogwe tatunetadato, na oho no uhe yo mortgage ni fegi ya HFC. Ni uduo horo makiria, hora hathi monaba 0713-082-828, origi naba ni 0713-082-828. Karoto adekira email kogerera info@mjegoflexi.com. We mwega mwiroleri wa channel ya Waboi wa Mwangi. Jitago Wairimu wa Masharia. Na I'm one of the directors, Sarah Zekiel, tukorago utawala na wera wito ni wakugeria guteithiriria atumia airetu athuri onanake aria makoretu magumirwo ni thina wa addiction ya johi ya thigara ya miraa na dawa cia kulevia uria twikaga wona mundu akaguku nitugeragia kumwariria na kumuthondeka neguo ashoke back to the society atuike muthuri kana mutumia kana muiritu kana mwanake uria aciari ake na adu a society mangienda ungikorwo wina mundu wina thina tocio no tukurie utuhurire thimu namba ici ci haha the wa screen na ni ugutukora na ni tukugeria kurehabilitate kana gucokia mundu waku uria ari mbere ya atuike addicted to these drugs nidikitie gukinya mucie kwa mugeni witu ukunjitikiria tumunyiti ogeni thini wa chano na nigetha twambiririe kuigwa rugano rwake no mbere ndaya twambe tuheane disclaimer hindi ria gukorwo gi comment mind your comment ni twendaga hindi ciothe andu makorwo me positive nigetha tutigirire ni twa impact miturire ya andu na ni twacenjia miturire ya andu kugerera hinya wa Ngai jitikiria tumunyiti ogeni nigetha twambiririe kuigwa rugano rwake karibu sana asante sana no ni thini wa channel amen amen asante sana eh thank you muno na ndimucho kire ngatho ni undu wa guka ona kujeciria tondu you have really obeyed the voice of God. Amen. Jitago Pastor Margaret no marito makwa maguciarwo jitago Margaret wa Boi wa Muciri kuma kuria mwena wa Nyere na ndimuhono kwa Boi ni nyendete Ngai na ndungataga Ngai na gwitigira Ngai tondu kuria ndo ingia hono kuma tetigirite Ngai ni ndungataga na gwitigira Ngai with the fear of God. So jeretwo mwena wa Nyere kundu gwitagwo Mukuru-ini andu itura ritagwo Kaharo kiariwa kuu nikuo njiarirwo nikuo nyumite na ndaciarirwo ni aciari akwa mamegwitwo Esther Nyambura na Douglas Muciri na makindera wega o ta ciana iria ingi uria cireragwo no reke ngwire ndiaciarirwo ndi muhonoku wa Mbui ndari ona koremi karĩho karega ciana karega kawaida no ni nyonaga atĩrĩrĩ thaici nĩguo njokaga gwĩciria atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe ndagereire tondũ nĩ ndabaitire mbato yarĩ nene mũno ndĩ mwana-rĩ ngamenya nĩ ũtungata ũrĩa ndarĩ naguo nĩguo wahũragwo
na ungikona riu thaici ni ngona murigo wa muno wa kuhoya kinya ciana tondu ungikona mwana waku ringi ni yakugia ni yakugia hena tu maundu areka tutari twa kawaida ukona mwana utorete njira tamia ni destiny ile mwana mwana ucio nayo ikoragwo ikibaitwa ni ngoma andu ingi matitagukagwo uguo message ni ciana ithukite no ni ngoma ukoragwo akire ku fight destiny tondu ngoma ni akoragwo akiona atire destiny ya mwana ni nene no ni akahuthirwo ni ngai na ni agatuika ringi muhunjia kuguo ugeragia kurwo nawe ukarwo nawe ukarwo nawe he muhunjia ile takunjira atire mamu wao kinya ataiwo ni baba wao agiteo na magikiria thina mwari muingi muno no ni tondu ngoma ndendaga ma concentrate na kiria githini wa mwana uyu kuguo nikio ngoma aregaga arehaga maundu marito thini wa mucio ucio riu nani ri ona ni gwitu na gwake na tu maundu tuingi turito twagereire na tugakorwo ringi ona ni mukwa mutigia kuria ringi ni wigika hindi andu ni mari akinya bebe theri wa boy ni mwathi ya sukuru makona hati kindu mupakirwo ya gukuwa muthi thi sukuru na ndu murathi maguru kundu kura ihuta ki muti kinya irato it was not easy na ni twageria ringi hindi ya kiriritu no ngai ndaregire ndagire utukinyaniria na utukinya hau tukinyite ngikirerwo ngithoma primary ngithoma secondary na githomo giakwa gikigia na bara nyingi muno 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 ni ni ndirikanaga day primary ni ndatongoretie class 8 I was number 2 na ngitwo cukuru itagwo Kenyatta Mahiga Girls dari very clever no asiari ko makoma tia ino hoti wa kundura kinya secondary uratona secondary ta mwimwe waigirio hede mami mamri edia kinya ngobe edia ngobe nigetha ndore secondary to nede mwana wake athome na mwana ni mugi to ni ndaturaga de position 1 6 7 8 ndaturaga ndogoragia nari muni manyedete muno riu maiwire ndahituka na nimona guti na besa ri magita my mom ne ndirie ngobe endia ngobe ngigira cukuru no ni atiriri to ni mwendia ngobe waingira ri guko kungi gucoka thome naki after time yake ri uguthoma naki besa ikiaga riu ni ngikiaga fiyo after to ndutuki na ngobe ngitungiendia riu ngikirutwo Kenyatta Mahiga Girls ngitwaro day school yari hau haito yetagwo Kaharo secondary school na ni kundathomire ngirikia form 4 na ndarikia form 4 ri no dagi sokire you after that gigithomithia to college to igana no guo ngigira tumaru 123 to college 123 na ngai nake akirio mwihokeku na niguo ndokire Nairobi after riu ka Nairobi ri ngiuka riu ngiona riu na ndokire de just very young ndari mtu mudo ale muitu ale very young tondu mathina mare mudo akoragwo na mo ri ni waigwa nenda kumagara nitwa higite muno andu atene twari ogi nitwa ngai ni atuhigitie ukaigwa ni wenda kumagara uthi ukeyethere tondu ni ona aciari aku mathina maria menamo marathi kibarua mauma kibarua ri magoka ringi muciari ona ekurihwo na irigo anda gukana bia ekurihwo na bebe mukebe oke atherukie bebe theri icikirwo marigo murie na muhoro ucio ugakorwo mugakorwo muri ucawa so it was not easy na kwoguo ni njokagiria ngai ngatho ni haria turutite so riu ni woka Nairobi riu twambiriria hau uguo riu ni ndoka Nairobi ri ndokire guikara kwa my sister uria munini kungira ri riu nake ahikite mbere yako tene tondu arikia class 8 aiwira nga ndangithoma ringi akiigua no ahikire kwoguo ni ndokire guikara gwake na kwa my brother uria wiho mukuru kungira ni make ni hostire no hagikinya handu ngiigua tiriri ona ni ndirabatara kuruta maguru ngunia ona ni ndejethere kanyumba ndikomborere kanyumba na njike undu uria wothe ingigeria gwika na ningeretie maundu maingi muno wa boy ti undu umwe kana meri ni ndanandikwo kinya wira wa nyumba ngathi ngaruta wira wa nyumba na guku garden estate ndiriganaga mucara wakwa wa mwico ura ndiarihirwo ndareraga tumahatha na ni ndirikanaga mucara wakwa wa mwico ura ndiarihirwo ndatunyirwo tondu mwene tuhatha ri okiria gikora ni ngumite ngathi na house jan story na ida yetu aria angi tondu twaikaraga apartment na garden estate riu yagä å kiria gä kora ndiuma nyå mba rä it was not easy tondå nä kwnyita kåingatwo wakä ira kä rä a kä ingatirwo na no nyende kå må cokeria ngatho må no tondå ngai ke ngwä re ngai ndarä thomä atåhoi na ngai ndarä må ndå ahä tå kaga atä rä u nine nä nyandä kanaga na nä njugaga no nyende må no kå menya tondå ikara ri njuä menye harä arä thiä ndä kuo ndä tware ngagä thiä tå mahatha tå tondå ngai nä aririkanaga andå ake wa mbå i na mbegå thä iniä wa ngai ona kana nä gerie gå thikwo kana nä gerie wä kw atä a as long as ä tä ri nä må noru tamä a no nginya ngä kunåka na no nginya ngä ambarara gå tira makania kuma hau rä nä ndokire ngäanjia kå iga tå biacara å guo ngathi harä a ngara nganyitana na my friend å ngä tå kahothanie mbeca tå kanjia kwendia nguo tå kona itira work it is not working at all tondå må raroka gå thiä må karä ha fea mwarä ha fea yakå maroka wä ra rä gå tiä kä ndå må rä endia na nä må thirie fea nä må renda kå rä a ranji rä u nä hakuä kinya må thiä magå rå ni ndanathi Nairobi maguru ito na fea aguthi ito egu inuka atia
Mada mako ino kama kinyo kari kwa teri mwadha ni nezeki yate ya. No gai no waka mudhuru aku hege siri gifefte. Onesi ya kwa ino kaya mudhuru maybe dhuru a friend. Mm-hmm. So, ni unige tukio na wira wa guo ni gitu wa work. It is not working. Guo isi yo gesi ino kia gesi ganyo bagi ya gyone ni gosie kira na haya na ye ige. Kumaha ule nini nye dati kinya githeri. Galugira adogi theri hale ya roiro. Gona li yani ukageria tushira tuinge tufuto biashara tuinge ukageria oharia hothe uraigua tiriri ati ha ni ho ngihota hani ho hangionekera ciringi ute gucagura ni thiku ici nyonaga andu magicagura mawira ati mundu agicagura ndu ati uri angikawa buingamaka tondu githu tiacaguraga wekaga uri tu ungeigua no uhote gwika bona ni undu uragocithia ngai ti undu wa gwitukania so it has not been easy ona gukinya hau tukinyete. Okay. Ne guy, it has taken the hand of God. Mm. Ne dirikanaga twakomborete kanyumba twina my friend wetagwo Naomi Mukami. Mukami tokombore nake kanyumba kuria kundu gitagwo Santon hari mwiki. Ndio my sister ikaraga na hau mwiki hunters tokima kwa my sister twithi gukombora kanyumba. No kinya kuria twathia kwa my sister tukagaya tumagutate kumenya tukagaya gasukari ito tuthire gucera no no tukagaya kamutu tukahithania uguo no ningi ne gutuhe imwe iringira ni tukuhithania na tuikaraga nyumba ya 600 Kenya shillings na tuliyeri kogo omuru agi kuriha magana maigana matatu and you know ni twane magwani kuriha tutiahota akinya kuriha nyumba iyo tutiahota akinya kuriha na nyumba iyo ndiari kindu ngegitiga gitanda peke yake ona thiku cia beto komaga thi no tukigura gitanda tukigura gitanda ri wakinyire handu nyumba ino kinya ni mwarimu ni kuriha wambui kuriha kwari thina it was not dwari undu muhuthu to kinya kuriha ri do you know ni twarugaga chai ona tulikweta chai nona mai muga kila sukari sukari umukamba mwikage sukari utari kindu thifafuri ine ukaira nona he undu theruka sendekaga ti ukahanda waira ri muga kila mai kwa sukari cio kurugamira sukari na rugamire macani dadole waira ri nona wahia waira sukari waira ri utaga kaundu kahanda ri turungi wanyita kwa ri mura ikira sukari thafuri ine utena mai ukamboga the ukahia ukaira waira ri mugekira mai ugakoro niguo turungi wakore ngima mukare naguo ngima ni it was not easy tumete haraihu ni ndirikanaga makinya twathiaga gathoko-ini kai ni maundu mangiona ni magone kwaria twathiaga gathoko-ini ugathi yani tuthire kinya ndu ahota kinya kwigurira thukuma nyeni no turi ukombaga ugakombaga aka wakombaga aka tondu ahota kuri hari riu ugathi urigeraga mwena uri ungi ndurigeraga gacira kau ndukonwo riu urigeraga mwena uri ungi ugatura ute kugera mwena uci ningi wathi ukomba hari oh my god ngai ni atutite hari hu aboy this far it has taken the hand of God it is not easy na omudu the oi kwa kigerera kaunda kau amenye ihinda rĩa ngai rĩakinya ngai nĩ okaga rĩu rĩ nĩ hacokire hagĩkinya handũ ngĩigua ndĩna mwĩto wa kũina wa kwambia kũina no niĩ kĩrĩa kĩmakagia nĩ atĩrĩa wambũi niĩ ngai ambirie kũhe nyĩmbo ti nyĩmbo cia ndaci nyĩmbo cia ngai na ndirĩ mũhonoku niĩ ndambirie kũheo nyĩmbo itarĩ mũhonoku na my sister tondũ arĩ mũhonoku mũno ũrĩa ndaikaraga gwake rĩ nĩ ndonagia my sister atĩrĩrĩ ngai arahe kũhe nyĩmbo nĩkĩ nawe nĩwe mũhonoku ngai akahe nyĩmbo na ni ndire muhonoku riu kire kimakagira na tiri ribo ria ngai aheire ri wakori rwa mbere ri uyu ni wandu majitaga soma ribo soma ribo daini ya shaitani ngimwira soma ribo ngira shaitani na ribo yuga atiri forget me satan no tondu ramwira aku forget ri uri ogwake nduri ra honoka tondu kutaki ura hoira ati ni wa honoka taruhuti ruga ga soma ribo ina atiri ri ati shaitani diragwa goa dirasoka thutha dirakumbulira ngakwira ati ni unogetie tondu mawara makumothe ni gucanukite waku nie ndigacoka ringi ni gucanukite somaribu ni gucanukite shaitani ni gucanukite ndiraga shaitani ni gucanukite ni ona ndiu ndaragia uguo niki I don't know tondu ndamucanukite na ndari ogwake ndiahonokete no little did I knew rwari rwimbo rwa ngai kuhe nigetha nyume gwa saitani ni ndiahunjirio na ndambite ngahunjirio muno ni ahunjia ngahunjirio ni uyo ngahunjirio ni uyo no ngaigua ndiraigua ndirona no wa ngoro ndirarigua atiri ni ndige guthie disco ndige gwika maundu maria magikagwo ni airitu kawaida ni ndirarigua ai asha no riu ri ngai akimenya we ona ndigo kwariria thuru mundu ati ndume mundu we mwe ni mwenyewe ndita ngai ni nguka na ngukuhe rwimbo rwa kwira saitani ucio asomeribu rĩu mũthenya ũmwe mũndũ ũgwĩtwo the late Mũhĩko ngai aramũhurũkia wega rĩ Mũhĩko nĩ wagwĩtwo gĩcagi na Mũhĩko nĩ ndathire ngĩaria nake ngĩmwĩra ũrĩa ngai araheire rwĩmbo rũu Mũhĩko akĩnjĩra atĩ nĩ ngũgũtwara studio
na kenyonia studio yale kule 44 kwa mwanake tago ankolaf ankolaf akijani gukuto kule kwa dilio boruru no leke agwire githi ngikimuina ngimura ndira ina rwimbo wa soma lebo so ndira saidani ya soma lebo na hido gandika t-shirt sia gweka video gandika forget me satan liganirwo ne ni na ndioko ndio ayo ndio ndio mona kundio gwake no ndira mura ni ngucano kitariganirwo ni ni leke agwire ankolaf ne hothirwo muno ni ngai tondu tukina ajeria tiriri pastor hido dia pastor dali magi magi Reboro uraina okera saitani ya somerebu. No rio gwake. Hidia muri samani nake kona baya. Ni ukona uria gagweka we. Eh, ni either uina kana wabe ume gwake, nigetha uine. Tondu ngi mura somerebu no rio gwake. Eh, ni ari muri samani nake kona baya ni ukona ri kunina. He, ngitherio gwaya I. Ngimakai. Ngiona he ha mandagura gwoyo yo. Kendo kia mbere ngikinya nyumba ndaigwe ndati ndiko ndati ngicija cigo icio muno ngitindiko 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 ni ndiateria kinya guthi kanitha ndiateria hujia moka TV ni ah muhujio cio ahujia ri na kiuga ni twahonoka tuki akigwa tucokera iho ya riu ri TV ni ni ndacokeri iho ya na ngiuga ni ndahonoka na ngoro yakwe kiuthe kania ahonoka no ngeigwa ni ndira hafu guthi kanitha ini handu thi ndaririe muhujia ni ndenda kuhonoka ringi honoke wega riu kanitha ini kwoguo ngai ani directre deliverance church roiro kwa Reverend Munyao na Pastor Veronica they are my spiritual parents and I love them so much Reverend Munyao ngai akurathime muno to ni manyitirire muno na ngithi ngimatariria makihoera akihoera na ngihonoka hau niho ndahonokeire wega na ngigwa ndahonoka na ngiambia kuina ngithi ngira kondu bora ura soma lebo na soma lebo ikiheritwa tondu kinya kanitha mundu wothe ajitaga soma lebo ndatagwo soma lebo everywhere I go kinyo muthio yo andu matwa majita soma lebo matiyo soma lebo ya imireko kwoguo ngai ya hiri bora soma lebo nigetha ro honokie honoke hote kuta wira wa ngai tondu riu ndiari saitani ya soma lebo na saitani yake ngwire there is power in your tongue no no ria wera wera ngoma ni iguaga na ni ari matu tondu asomire lebo na akijeherera akiherera maundu makwa mothe ni ngai mofu na ngai na ngai na ngitwa itwa ati ni gutungata ngai ngira mwathani ndigoka gwaku kugeria tondu andu ngimuka ni muka magota ari kugeria o ugo ndira tungataga mwena uri ari ndira utira no ugo ngwirutira gwaku na ngutungata itari na ungumania na with righteousness kurugama kudumisha utakatifu kurugama na utakatifu wa ngai na gutungata ngai in truth and in spirit and what that is what has been happening in my life after that ndake ni nyimbo ingi eterera mwathani wonere gwika ngiuga ngai uri akunda ekurathima na ngai ayo kake ni ayo ni akihingire cigo ciake ko akidathima ni nyitite album ta igire kana I think 4 albums I have 4 albums na ngai nako twari mwihoke kumuno riu after how nige ngai acokire kihe ministry ne acokire kihe ministry itagwo light of god after koina tondu riu aini aingire makao mahana ta nduga o ta ndungata ukinyaga handu ukaigwa nige ministry utungata ni gutindikire wagutindika ni watuika riu ni ministry tondu ini no ministry kwoguo ni ndakinyire handu ngai akihe ministry itagwo light of god ministry yes aya utanakinya he ministry ri na haha wainira rwimbo rwa mbere ri hena maundu meku happen haha ugatagate ine riu ri wa mbui ri haha ngoinira ri ndarikia kuina rwimbo rwa soma rwimbo ri ngai ni aheire rwimbo rwa ngai wetagwo eterera mwathani na ngeigwa riu ni ndaingira uini ni wega fio na ndi have ku record kindu kiega ni ndathire fengi guthi ukomba mbeca ndathi ndakomba mbeca ri ngikorwo ndina mathiri ma boy mandindikite muno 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 tondu mbeca ici ndakomba cia kuina ri ndakomba ndathi ndaina mbeca cigana fegi ndakomba kindu ngiri magana meri ma 50 no ndakomba ri ni ndaremirwo ni kuriha tondu ni ndakomba cia kuina ndakomba cia kuina cia kuruta rwimbo ndakomba cia kuruta rwimbo ri riu ni ndirera atiri ndoruria ga CD gaga ni ndoruria CD muno ndaturaga na uko kama keys na kuona na kukururia rwimbo kururia kiria rwimbo iratu cigathira no riu ri ndurahota kugucokaniria mbeca cia kuriha roni roni ruru wakombire ero ndo ndigithira wabatete ro haisete ro no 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 shuta garuka haisha rukongerereka ikinya ngiri magana matatu me kindu riu ningi guku ni njagire kinya gya kuria ndira hota kinya kuona irio ndira hota ritwa inene na ndira hota kinya kuona irio ndira hota kuona ki ndira hota kinya kuri ha nyumba roni ni ruo roni ro ndindikire niguo tuhoire na muhujia wako nda turathia ndi mura ngai le baredi oera akihoera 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 wa boy ndakinyire handu ngiwa riu ni timaho ya ndirenda no no ndimuria he besha Gejje ukumura nire maradi ndoka kogira bi kwa uhe besa tondu ri mani ndiona mawo yata matara waka ndire ndari u besa no ndiona you know they de gaya gakiraga agakira ki nigetha riri akuruge agutwara tu another level riu ha ngwisi ni ho ndari ha gukira ha ngai gukira nigetha ndu another level na
nidagitecekire muno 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 hindi yo ri ndiragira maundu maya mothe ri ndinaronire u nidahuria mai ma muthimu egicagira muratiriri kiama kiu kianyu gia gicagiri ena kiama igana kio gicagi ngombera ngirigana rimwe nyambe ndi sort tu maundenda usoti 1 2 3 nidiririha mam ni ngombera ngirigana rimwe kiama ini nacio ndaremwo ni kuriha riu nake ni wamureheria barako gicagi tondu ru atumia gicagi matiramuhethayo in the process bado hena kiama kiama da koragwo gia tumia ruiro kiama giki ni uheirwo besha ngiria ngaigana riki no ndurahota kuriha atimia nao ni mathie wa cibu ati ndurama tu nyama tu nyire besha cibu ni akwandikira marua ni andika marua ugati ni uthi kwa cibu ndo ni wale moni kuriha besha ici ndo cikinyire cigana cia kindu turanira kindu almost 600,000 na hedio ona cia kuria ndurona wa boy cia kuriha rent ni thina ona cio ndurona ni ndaturaga ndihingite nyumba na tondu nyumba yakwa yari nyumba iria uhingaga na thiini uguo ri ndahingaga na thiini mundu akaigia guoko aiwa utire mundu no ndakoragwo ndi nyumba thiini ndingimakinya kugura iria tondu haa ndaikaraga fegi ya Equity yari opposite haha ruiro fegi ya Equity e opposite na ndaikaraga haa mwena uyu ngikunyitana fegi ya KCB riguo Equity makiraga fara makaingira guoko kuria ndaikaraga ni ndaturaga hingite kufuri ndikite kufuri ndingiahingurire imeiraga gutire mundu mokaga makoragwo gutire no ndi thiini ngithi kugura karia na uthiri utuku utuko fio adu mako mama tikanyone atumia ni mokire it was not easy nenda hoire ngai muno ngira mwathani hindi yo ri ndukariganwo ni honokire ni ndirahonokire ni honokete ni ta ringi after 2 years after 1 year after salvation after kuhonoka ngari gwatiriri o ndahonoka karigu mathina maingi ha muno tondu ngomaringi akugeragia nigetha ucoke maundu ni maya mawihia no ngira ngai ni ndature itwa mwathani ati ngutungata na nguthie nawe ndienda kumenya sitaki kujua hii mashida itanifikisha wapi nige kinya hando ngira mwathani I'll not give up ndigo kwa ngoro tondu ndinawe ngai riu ona meda kundaha makue indo ona ni mangue I have no problem as long as I have God as long as ndina ngai thiini wakwa ona makue indo na mangue ni ndina thina ndakinyete hau mundu akinya gokaigua ni wakinya muico pio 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 ati onawe niwe sarenda niwe neana na hindi iyo ndirakinya muico wa mbui ndukariganirwo hau niho uthiaga waciana andu kaundu ta kaundu mundu ena mathina uthiaga uciana andu uthiaga uciana andu nigetha undu ucio woneka ni ukugia na solution uracia ringi na muthu na men you know you are a girl hindi iyo gikairitu ukiri figa ni wa ni ka figa kega urugame ukiri kairitu na gasaize tu ndukiri kinya andu ni ona ni kahonoku hindi iyo niguo arume makuri atiriri no ngurihire no ngurihire besa ici no na ni ni na kiada sadi otuke super atu sponsor ma sponsor ni kwedio magukaga muno magira gukuingira muno no ngira ngai you are my sponsor wenwe angikoni ngutahwo ngai wenwe ugusonoka niti ni ngusonoka angikoni ngugira undu wothe murito we ngai we igu ni ugusonoka but I won't compromise my salvation na muthenya umwe ngai andumire mundu mudu ni ahanaga tari ngai no ndari ndiari ngai tondu ari muthuri wa kanitha I think it was PCA uri uthi yoga ciana mudu tondu wake na tari muhonoku muthuri ucio njeria atiriri ni ri ngoragwo ndi munene kundu kambuni kundu kiria ministry of agriculture na ni processaga kiria itagwo ndu pay slip na ri ngwenda gukugoku tu ghost worker I can make you a ghost worker. Imagine, madina maya mothe wina monegetha mathire ri. I'll make you a ghost worker. Gurutagire pay slip ya ngiri thate. Ngiri si thate ri, we uri heaga ngiri 10. Wahe ngiri 10 ri, ugatigwo na kibao. Uri ha mathire maya maku. Nie ngithie ngiciria thaino kangi uri ha hena ngai kweri. Ngiigwa hatire ngai. Ngira ngai ha nduri ho ni maheni. When the deal is too good, think twice. Ngira ngai ha hati na ngai. Do you know I refused? Ndaugire ndigo compromise. Ono ko ndirio ni njega ati nduike ghost worker I won't ngira ngai reke riu ndahwo okorwo ni gutahwo reke thiĩ nawe as long as Lord I have you in my heart wherever I will be taken I'll go with you ni uri wakinya hau ukaigua fio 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 wakinya muico na no nyende ku encourage mundu wothe ukoretwo akigera maundu maritu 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 tondu andu gima kontoma na mathiri uguo mundu akorwo ni agera maundu maritu akorwo ndari na solution wakinya handu waigua riu nduma ni atumana ni wakinya handu kona ine pio ruthingo wakinya kona warigwa gwika atia have God in you because when you have God you have everything you have everything tia go you compromise na jira ga dwatire wa boy koni da compromise ire joeke kirathimo kiu kiana ihenya ati ya gutuka ghost waka ati ya gutuka ya kwetha sponsor kirathimo kiria ngai ahete thaici gitingia kinyanirire igabot
Niki gya botire tondu ngoma ni ona kirathimo kiria ngai ajigire haria mbere riwa ni hanga kirathimo kingi haha haha maithoini ni gana nyone tari ta ta kina ki ki it was fake counterfeit it was counterfeit eh riu ngoma ari hanga ni getha ri ndoya giki ri kiria ki haria mbere kinene kia ngai ki backfire no na ningi uhega na ni njiranga andu atiriri tiga kuona mamilioni mare me haha ona kirathimo kiria ki haria mbere ngai akuigire ni kavotiga ici ona haha cie ciana ihenya ukinyira kiria ngai akuigire urugame na njira ya ngai utego compromise na riu ri ni hakinyire handu waboy hakinyire handu ngiona riu ri ah mathina maya ni maingihire muno imefika imekuwa too much na ndi muhonoku hindi yo ri nduraga fellowship nduraga mahoya nduraga naku Nino kwetha ngai wetha ngai wetha ngai kinya ruma kona ta ndakigire kinya ni ndirikanaga he mundu waje ukai wakigire na ngai uyu kawakigire na niguo mathina maguikariire ngirigwa riu ngiigwa tu kwi hehinya kwi encourage to encourage I encourage myself no muthenya umwe wa mithenya ri ndakirie ngiuga enough is enough na itwa gutuka kinyaga level iyo no ni ndirikanaga before juga enough is enough ri ndabite ngathi ha mutumia murata wako ikaraga muthaiga mutumia wi besha muno we besha takina ni muhujia gathi gamura atire pastor ni tondu wa maundu madiragira ni marito muno ri na ni njue ni ukona bia ri kota ngigobera besha kavanga kuri hali ya gaka gata ithe kai nyambe ndihe mathiri maya madengereti yo muhujia cio ni uri ajeria na ni ndeithirie muno ajeria ke ngwire ni ndingitengura nyungu ya ngai iriko riu ni hindi ratheru kai theru kali akaigana ndio ni theru kali akaigana no reki utheruke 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 nginyohe ohia pio wahia pio ngai ya gutengure no ingigutengura nguige thi utarikirie gutheruka ndukinyanya ngai ndego twekire ndo tuike reke ngai akirie ona safasi iriko ikande safasi kadago ikafirwo igai kwatia ikaigirwo ikahia igacoka hindia hita pio ri nigu hakago maguta isamu ihie wega ne kahia ka igathakara kuguo njuria tiriri thaisu ni nyungu ini ya ngai na tokoru ni hindiru ehari hakuri hagwikirwo maguta reke urikie process finish that process mutimio cinda yeda mu mena muno thaisio no thais ni nyonaga uri anjirire tondu koni ande ngurire ahe besha ndinga kinya ni nduke kiria ngai endaga ndakinyete ari muri wanu wakinya the na rim no ngitua matu angira mwathani riu ni hinde ngu kuhiriria makiria ni hinde ngu fast muno ni hinde ngu hoya muno wa boy na ni wega hinde uragira maundu macio marito muno tua ngai your best friend have intimacy with god rugoma na ngai na wabatirie witikio waku makiria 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 tondu ngoma endaga nigetha riri witikio waku one atiri kai ngai yo taroka ni wa boy da make a decision giwa go the katoroni prayer mountain for 3 good days and I used to do dry fasting ite kunywa kinya mai ni ndathire katoroni dry fasting githi giwa ni kuhoya riu ni kuhoya ni kuhoya wa boy ke gure okokuri mundu ko na witiki uhana wa kuguruka ni wa witiki uhana wa madness it is me na ndere mwatha ni ngimwira ni ndirenda kumenya ndokana mahoya matatu ria mbere uri heroni ria keri dikaina na loni ringina no nguthi na bena koina ria gatatu ni ukuhe muthuri to ndikugie karingira ati ndikugie de wiki ni nginyete gukona muthuri eke ngure wa boy ni mahoya macio uri benda hoina na ngihoya piu katoroni dry dry fasting ri ngei withika twaria na ngai hapa kwa hapa ndikanirwa hoiwe iho kaigwa ni waria na ngai haha kwa haha ngei wa twaria na ngai no ndarie mwathani atiriri I don't want to know ukugera njira iriku ndirenda kumenya ukugera njira iriku no uria njuri ni atiriri utwiraga ati witikio witu ni ukamove mountains in the book of Mark 11:23-24 utwiraga ati tungigeti kitugaga twitikie witikio tugakona guo ri ukamove kirima na ni ndonaga riu gikiri kirima kia mathire ki mbere yakwa na kirima giki no nginya ki move ni kirima kia mathi na ki mbere yakwa it has to move from me na ngitike kio kia ngai ngigena witikio ari guru muno ngiuma katoro ndendia ngai atiriri ni ndirenda kumenya no uria njuwe ni atiriri no na yetu mumukira getu mumukira ke guri atiriri ati ni ndirenda kumenya ucio waho ni ahana ati uria njuwe ni ati ndikuonaga no ni ndirona that is what I said ndirenda ngai ni ndikumenya wari ha besa atia ndikuda kumenya wacokia mahoya maku atia no uria njuwe ni atiriri ni ndiruma magiura makatoro ni ri ti uria uraingirite guku uyu acio uria ucio uraingite ari na mathire uyu urauma ri ndari thire wa mundu Vire ne wale huo na ndikwenda kumenya wale hatia no ni atiriri ni urihite na ndikwe hitha ringi na ndikwa kuya thimu ringi tonda hora thimu ngaga kuya ni undu wa mathire na ndatwa ndi hingirite ngiuga ndikwe hingira ringi wa boiga thabani ga kumara katono ni gate ni guthi machako sigitha ngoe ngari ndathire ngiyaragiria ngiuma katono ni gate ndiria ngai ndari ngiuga atiriri
oyo timagi uri uratahagwo timagi uri urari na mathina oyo ni magi murehere thire ni magi murathime ni magi mwabararie ni magi mwikire nogo nigo ndathire ngi confessaga na ngiuga let them call now ados ni mathina mauri mahure tondu ngwende mauri atiriri uranjira thire uriku thire urarihirwo ngai urarihire ni ndire thire ndugu ndaite mwathani and I really believed na ngigena witikio ohana wa kuguruka ni wambuire ngengwire ni ngona witikio ngita menya kuria umaga na witikio ni wega ni mwega muno kengwire ngai endaga ri mundu akona witikio to cio tondu wina witikio to cio ri maundu maria mothe urerireria nduri kindu tangigia nduri ndu tangigia so wainuka eh ndu ndainuka haha ndainuka ri wambui ngai ahuthirire njira ita understandire tondu in a span of like 3 months ni ngai acokirie mahoya maria mothe ndahoete ihoya rĩa mbere rĩarĩ ndĩherwo thirĩ ihoya rĩa kerĩ rĩarĩ ndĩrĩinaga na ndikaina na thirĩ ihoya rĩa gatatũ rĩarĩ ngĩe mũthuri ngai just from nowhere we met with I met a man nĩwona kabindi gacindi gaka ndainĩte nĩ ndathire ngĩkendia andũ na ngai akĩ make sure gacindi ka mũndũ ũmwe nĩ gekũgĩa scratch na nĩkĩo ngai aragia mũndũ atĩ nĩkĩo ũnyitĩte oririe musa atĩrĩrĩ nĩkĩo ũnyitĩte nigetha ahuti anyita iria itu niagie na njira ngai ni atemaga njira ni undu na kindu kiu unyitite aga gutemera njira gaka gatumaga ndao gacini noko ngai ahuthirire ni ndathi ndakendia handu ndakendia handu ri nigathi ka mundu mwe kagia scratch githe mundu cito kinya kuta namba yako hali yake huria njira atiriri gacini ga kawanya ndine kega muno no kena scratch na ningi kimu promise ngimwa ta mundu ita ndugata ngimwa atiri gacini ka uri ni ndire gucenjeria ri atwetwe turi onana nawe no tu ri atwe mitu ndire gucenjeria na kuma hau mundu ciakiambia kuhurira thimu he started calling me every now and then rucine hwaine calling me encouraging me giving me the word of god praying for me kuhoera kuhe kiugo kia ngai akanjarĩria na nĩ hĩndĩ mũndũ ena maũndũ maramũgia rĩ nĩ ũbataraga mũno mũndũ ũraku encourage na mũndũ ũrakũingĩria thĩinĩ wa ngai mũno na mũndũ ũrakũhoera njugaga mũndũ ũcio atũmĩtwo nĩ ngai tondũ rĩarĩ ihinda rĩakwa rĩa kũ encourage wo ahũragĩra thimũ akani encourage akahoera akanjĩra nginya rĩngĩ nĩ ũkorwo nĩ warĩo kinya nĩ mũtwe akanjũria atĩrĩ nĩ kĩo warĩa tawe mũrwaru ngamwa nĩ ndĩrarĩo nĩ mũtwe akanjĩra turie maru hau ũrĩ ngũhoere wambũi ndahoerwo na ndimũĩ ndahoerwo mangaigua ndahona biũ nĩ ndahona rĩu muthenya umwe mũndũ ũcio nĩtwarie nake tũkĩaria for so long for like some few months twaria rĩ muthenya umwe akĩnjũria atĩrĩrĩ rĩu rĩ tondũ tũtũraga twaragia nawe thimũ-inĩ no wende tũcemanie tũmiti handũ tũnyue kahũa na ningĩ akiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ũnjaragĩria nĩ njigua tarĩ mũhunjia ĩ nĩ njigua tarĩ nĩ ndungata ya ngai ĩ na tondũ ti mũndũ wogomoraga mĩario tĩ akauga anything maũndũ matarĩ mega rĩ mũndũ ũyũ no kũnjĩra ũhoro wa kiugo kiugo the bible says prayers every maũndũ ta macio mũndũ ũyũ no nyende kũmũmit ona ndamismithaga no nyende kũmũmit wambũire twacemania mũndũ ũcio nĩ anjĩrĩte cemania harĩa Ngong Hills Hotel rĩrĩa twacemanirie rĩ nĩ ũkinaga CD karĩa karĩ na scratch na ningĩ ngĩũka na kakũmũcenjeria little did I knew that God will answer my prayers through him mawe made mothe ndahote ndiamenya ngai akwa tondũ niĩ ndiakĩmũĩ no hĩndĩ ĩrĩa okire rĩ anjũririe atĩrĩrĩ how is music ministry ũhoro wa ũini rĩ ũkoragwo ũhana atĩa na niĩ ngai nĩ ahũthĩrire na njĩra yarĩ nene mũno tondũ niĩ ndiagerie shortcut atĩ kũmwĩra atĩ angakĩ ndamwĩrire the truth ngai atũmire njarie the truth ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wakwa ngĩmwĩra ũini nĩ mwega mũno ĩ no ũtungata ũcio nĩ mwega mũno wa kũina na kũhunjia through music no rĩu rĩ gacindi gakorwo na ndakwendeire akakena scratch gaka ndagũcenjeria rĩ niĩ ngĩkaina rĩ nĩ mbeca nĩ rũni ndoete na rũni rũu rĩ nĩ watũma ndahwo nĩ gũtahwo ndĩratahwo mathĩna na ndĩna nĩ ngũtũ na tũmathiri tũngĩ 1 2 3 tũratũma ndahwo ngai agĩtũma njarie the truth ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wakwa reke ngwĩre wambũi na hĩndĩ ĩyo nĩ mũndũ itoĩ ona ndimũĩ ona tũtiĩ twamĩtiria mbere no nĩ twaragia nake na thimũ wambũi ngai ahũthĩrie mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ hau na nĩ ũiguanĩ ndĩtia mbere mũndũ ũcio akĩnjĩra niĩ ndiakĩũĩ kana nĩ ndĩti ndeeraga no mũndũ akĩnjĩra tũkanyuaga cai ũguo tondũ nĩ akĩhunjagĩria mũno ngai ahũthĩrie mũndũ ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ niĩ ndiendaga kuona mũndũ agĩteceka nĩ ũndũ wa wĩra wa ngai na nĩ nyendete mũno gũcapoti wĩra wa ngai na tondũ nĩ wĩra wa ngai ũratũma ũteceke mbeca icio wakuire ũgĩthiĩ kũina mbeca icio ũkuĩte ũgathiĩ kũruta wĩra wa ngai mbeca icio nĩ ngũkũrĩhĩra oh my god ngĩmũria ngĩigua taita na igua wega ngĩmũria atĩ akĩnjĩra ndakwĩra akĩnjĩra mbeca icio nĩ cigana ira total what is the total of total ya mbeca icio nĩ tambia cigana ngĩmwĩra it is allowed 600,000 nĩ ũndũ wa ici cia ikuĩte ingĩ ngombeirwo na gũkũ ingĩ cia ciama ũguo ngĩmwĩra total yothe ya mbeca ici cia ndengeria ũũ rĩ nĩ kĩndũ 1,600 mũndũ ũcio andoria akĩnjĩra mbeca icio nĩ ngũkũrĩhĩra na ti mũndũ njũĩ ona tũtiĩ twaikara thĩ nake ona ndanjũĩ anjũĩ tu
demoini na ken ni demo a uragira thimu kuni encourage na kuhoera akinjira ni ngukurira mbeca icio wabo idahani taitai na igwa igangi muri atiki akinjira dauga ni ngukurira wabo idokirira ngiamba guthie washroom guthie kurira ni kurigwa tiriri o ngai kosokagia mahoya na njira iriku ngai kosokagia mahoya atia ni na ni gutuhudira tu ni gwe demandira maundu maritori mwana ni wona uhuthiri uyu ngai age hau hau akinjira utiga nyandikira account yaku ya Equity ucokera ucirio cine uingira Equity Bank umorie thire waku ni bia cigana tondu ngacikia rucio I was like God how mundu se tugitigana nake ri akinjira ati na riu ri tondu na madada se ni madada mari na we na mori ni gukuhefia wabuida hairo ngiri mirongo eno ni fear 20 fear yaku ma Gong Hills haria Gong Road gukaruiro na ni we na ndingihuthira magana meri dahiro ngiri 20 Nie ngiona riwo ne ngai wacoki uracokia mahoya makwa na kuma hau na kuma hau mundu ucio akwire murigo wakwa agikuwa muthenya ungi ni daingiria Equity Bank majestically ni wona riwo urio matai tondu wina ngai aria maragwethaga marawari magutahe daingiria kwa majestically ngimachagi ngimera nyandikira ine bia cigana murenda ndimurihe ee ngiria ndingiriwa ni cikuriho makinjira ni cigana ngimuhurira thimu do you know aikirie mbeca hau hau akire haroni ro ari hari na ni mundu ndi moy ari hari akijuria tirire bi yo ajite siage sagi mami wa nyoko amukoko baira ri siare sigana girigana ni da guikiri orihe e bi yo urajite si atumia magutote kwa cibone sigana girigana ngari akina ngira guikiria uhoro cio gituika history mathire makere woguo riu ngiri gwatire mwathani kugu no uhuthire stranger uhuthire tu mundu atoy ari he mathire ma mundu uhu ngiri gu ngai kautaga wina na njire riku Ni kuma haure ni ari hathire ni mugucemania ringi riu ari hathire ri riu mundu kurehira thire muthire no ende gukoga gucemania na keringi wa boy kwaria ma madungia gucemania mundu sito ni ukona atiriri this is somebody who is god sent na danakwira anything please danakwira ona atia atia tu gato gelo we no uga ona atia kana ati ona daroho muraciugo okay ona ayoka mukimiti ano kana ke bike bibilia kire kenene akaiga hawe akahumburagia guthomagire ahikuhunjagiria Uwe ni ona ngai uyu akire ngai mutheri uyu akire ngai haha akire ngai riu from there ri thire ni wariho ihoya rakwa mbere ni acokio ri akurihirwo thire riu ihoya rakwa ri akire ri atire ni ndikaina na thire na ndigutika kuina ngai ni nguthi nambe na kunyo ndikaina na thire reke ngwire after that twatigana muthenya ucio ahe ngiri 20 cia fair na ngeinuka ri kuma hau mundu ucio akwire murigo wakwa wa boyni ndatwanjukiragio ni mpesa ngiri 20 rosine ngiri 10 rosine ngiri 5 rosine every day ndatumagirwo mbeca daily akuithirio murigo ni ngai itahota ku understand neke ngure there is power in prayers ni kuri hinya wa mahoya mundu ucio ndakwira atia kana atia no urokira rucini mpesa nicio cia gukiragia ni ndatumagirwo mbeca every day ndatumagirwo mbeca every day na ithitu kirio ni nduthi ne ndatumagirwo mbeca every day ni magiria nduthi ayo ndamukiria I na ni mpesa ndakwa ndokiragio ni mpesa no kinya ngauga ngai mba uyu ni ngai mutheri ni ngai mutheri no ni hakinyira handu ngeigwa he mwathani ucokagia mahoya o ngai kinya riu ngituka so encouraged kuhoya ngokira tha kenda kuhoya ngukira ngathi thacio the ni mahoya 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 tondu ndona ma uyu ni ngai mutheri ngiwe riu ngwika Matthew 6:33 iria iwa mathatho maki wa ngai mbere na uthingu waguo maya mangi makume thutha na kuma hau niguo ndaingiria mahoya ni deep deep in prayers riu ri tuikarite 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 ri riu mundu uyu ningi ni anjuria atiriri no ari tucemania ringi we no ugiaca He niki ngimira na usini tene mapema mapema ngimira ino nyende date to meet date yake ri meet yake ri na tena maundu maingi to meet date yake ri already ni urite ta magana manana tondu aici urauga manana kana na magana ma milioni I gai yakete okete na kana jana de kegwire when god commands guti odoge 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 gireria gai yagi command wa boy akomandi uzarathimo gutikiru kingigiriria na gutiru ngigiriria tondu onake ngucie da understandaga uria kurathi riu ni oria ni ukwenda riu ni ajiri kana ni kwa tumitire ngi ni twamitire akenda mura hi twamitio hau Gong Hills hotel ria keri hindi yo ni ndikire kaitu kaitu kena ngai muingei ona kugatarenda gwetukania karenda gukurugama na ngai uyo reke ngwire wa boy twamitire akenda uria joririe Ndida akijia ndida ukuria tiri hena nyimbo ungikora ucokanirie ihera kwa kiriria ririku ndikatiga kuina no ndikaina na thiri ajuria tiri hena nyimbo ungikora ucokanirie uremetwo ni kurekodi wenda guthi studio ngimwira ihena nyingi muno
akidina tiriri no uthi socanderi ni gukuri no wenda gucikuciruta ngimwira ino nyenda ku record akidule kuina ni biasigana ngimwira cd jega ni getha rute cd rutha kali ni kindu ngirimagana meri ni undu akinya kwihumba na kina ki akijira uthi socanderi nyimbo icio by next week ni gawikiria mbeca icio the studio. Oh my god iho ya kendia sokio akijikiria ngirimagana maya akijira thioine ngithie ngira ngiruta rwimbo riu rwacoma rimbo niguo ndacokerie ngirucokera ungirwa ndarucokerire wega ngirucokera after that ri rimi iho yake niacokire kuga ndikaina na thiri ndarirwo complete riu wa boy after that ndo nitwagicokire tungigiinuka ndainuka na niukire riu fia ndirakeheo kibao ati undu ungi narutu mautu tungi ngai areka guku gatagatiini ngai areka no reke nguire undu uria wari fani mundu ucio ndanjiraga ona no ngwende kana no anything dajira guna anything no maundu areka ni ni ndoragia tire ngai andu ta matuire ku mundu wa gwikira maundu me amothe na ati ona ati anakwira no gukuhunjira na gukuhoera ngira Jehova ro kigocwo ni reke ngui wa boy hakinyire handu riu ngiaje kuona ati mundu uyu agena ka interest yoguo no ni mundu shaye ndaraumukanie ndarahota gukunjira no ngigira mahoyaine riu ngira ngai atiriri mwathani angikorwo ni uyu ri ubangite ri riu mwathani kimuhe courage mwathani aria tondu nai tokende gukikire mundu ucio uhana uguo mundu akirugama nayo uguo nario na ndarakwira maundu maingi itokiende ningira mwathani agikofi ufi tondu akijira ndari mutumia agikofi ufi mundu ndari mutumia mwathani na niwe niwe mundu niwe unjigeire mwathani aria nake no muhe courage give him courage ndiakimuria ndahoyaga uguo no ni nda na tohikania ndacokire kumwira ndagwetagiria courage rewe ni reke ngwire date ya gatatu ya mbere ni yakorirwo thiri ndaenda gukonia date iria ngai yaheire ithatu akijokia mahoya makwa matatu mara ndathiri namo katoroni date na iho yari ario riu ningi twaikana ni ndahoya ndira mwathani igathini wa mundu uyu aria thini wa mundu uyu mwanirie muhe courage reke riu arie auge kiria githini wake reke ngwire ni ajira date ya gatatu oho hautie thia kondu kungi ajita date ya gatatu ri twathi twaikara hau twaikara ni ndageria shortcut ajorie tu direct tuikareta hau tuikato kia riari akijorie tirire Wambui no wenda kuhika reke ngwire Wambui tujira Wambui tawe na muthuri wako ajitaga Wambui ajorie no wenda kuhika ni nitandoragia ngijuritie maundu mathina manda akigereire na maguo mari maingiri haha ndirakiona ni ngai undu maneire ni ndiona fiu fiu uyu ni ngai ni ajuririe uguo ni andiamuria tireke ngahoe tondu ndakihoete na ngatuika convinced ndamuria no nyende kuhika ino nyende muthuri ucio kuma hau akijira I have ni akijira ngai amikite sure nareke ngure njira cia ngai ni ti cia mundu ngai amikite sure hindi cio muthuri akihurira thimu ri de fellowship de kanitha de mahoyaini de fasting akihurira thimu kwoguo ndamwiraga ndaga kwoya thimu ndamwiraga atiriri nyuma fasting nyuma prayer mountain nyuma fellowship nyuma kanitha kwoguo nä aiguithäkirie atä rärä mutumia nga nä må hoi må no thacio thä ngä hoyangä hå ra thimå akoragwo mahoya-inä ngai akä må convince akä må iguithia rä a anjäri kana nyende kå ikana ngä gä tä kä ra tå ngä anjia kå banga å hikirä anjäria atä rärä me I was not only looking for a woman I was looking for a prayerful woman tondå korwo no må tumia ndä rethaga nä ingä ronete no niä ndä rethaga o må tumia ndä rethaga må tumia må hoi na ngai nä angonvincete kanjä ra atä rä we må hoi tondå thaa ciothe ngä kå rä a thimå koragwo mahoya-inä so ngai akä ndete na njä ra ä yo rä u niä må thuri kuma hau rä twambirie kå banga å thoni tå kä ambirie kå banga å tå kå hikania and the rest is history and he became my husband na tå kä hikania no kä rä a kä angä girie ngoro yakwa nä atä rä rä Wambui må ndå å ratahagwo oh my god I love this God. Tondu ngai angiuga ni ukurathima gutira makania ri akugera njira ri kwa Wambui. Angiuga kindu kina ni gutuka giaku gutira makania ngai akugera njira ri ku ni gutuka giaku. Mundu ratahagwo ni ratana mundu ratahagwo ni gutaho ndagitahagwo. Do you know after in 1 year I became a landlady. Haja. Na tira landlady wa gicagi. Wa huku Nairobi. Kuria ka wa ngware ngikora twina mugunda ika cigana ona riu tondu riu ni witu riu tha ici kindu kia muthuri wakwa gitigithitiki giakwa ngikora twina mugunda ika cigana ona ni ka wa ngware you know is in Nairobi county na ngikora ona ndirathie gwaka ngikora ona ni ciakitwo ni no guthie kurihia ngai aga gu prepare wo gathie gu rithie ugathie no kurihia mundu rehigagira nyumba mundu rehigagira nyumba ni undu wa maroni ni undu wa mathina ni undu wa mathina ukakinya gia kuria ngai akuruta from nothing to something agutethia na gutua landlady tana kanyumba ciakirwo ni ngai ni njuga ciakirwo ni ngai na cigiakwo ngai ni amenyaga ni ngoka kucirihia
todo ngai ni akoragwo igire mundu kindu giake as long as dogokwa ngoro na dokugwagwa na dikurugama na ngai ngai ni akoragwo igire kindu giaku kiria giaku ri kuma hau ri ngai agagaruye muturire waku oguo God changed my life completely from there until today ni darago wode wode kawa goda hika ide nyumba gwako nyumba gwako ngorie mwathani wari unjike mauta maya guku ni gwakwa Jehova guku ni gwakwa izi nyumba zia uko borithia ni siako Jehova oh my God I love this God. Wona wapo igetu gata ngai itekwenda kurona thutha ka gucoka na thutha. Gatu gata ngai na gwitigira ngai. Ni tondu ni joy maundu maria ngai angika. No man can do. Na ngai angiuga ni ukurathima. Ni ukurathima na kwambarari. Mm. Yes. Jitekeria ngori icio ri igire. Kimwe na gikoro gi sensitive. Kuma watu ka landlady ri. He mundu ri ware mone kuri ha nyumba kahinga. Ukahinga azin ukamuhingira ndona hota kuri ha nyumba ndina muthikiriria ngienda ku understand reke guire tano ne juire ndakanyuire ndagerete ho nare muthuri wakwa niwe nake wi ngoro njega muno in fact tenant I tona ni mamote ni matike ni makinyita handu makamutikagira advantage so we had to look for an agent madiru na agent no tutitwa kinya hatu katuka ndoko igira mudo kana tugutide nitugukwika ati gutide ka mudo muno tau hede ya covid ni andu ingi muno matari haga nyumba gwitu ni andu ingi matari hire na ni amehereria kimera mudo dagaika dakaiwe na thire tuli wa ondore ya hizo ni hizo deni ni twa mehereri mathiri macho tukimera atiriri tondu uikate uko miaka igana na ndu bale moni kuri hari kwa ihinda riu ri tukimehereria tukim mudu wothe wale metwa ni kuri ha mudu wale haga ni sawa no mudu wale metwa ni kuri ha twa meri hati na thina tuti twa higa twa higira ndu nyumba haya kiuria kiu kingi muthuri wakwa giku approach okaga na bible guguthomera bible gukuhoera muri wa hoyo uguo kihikoini kiu oi riu reke ngwire tondu riu waingira into marriage ni guri bara ciara haukaga twahoira riu muno gukiroguo twatwikire ahoi muno gukiroguo ni ni ndari muhoi muno no ri ndahikire ni muthuri wakwa ri twahikania ri I was challenged tonda korire we ni muhoi kinya kungira kugu ni ndaingirie in prayers deep in prayers more and more na ngai ni ndaithirie ngiingira mahoyaini muno na agikorwo akiingira mahoyaini muno na nikio ngai oka ajiarithiria ministry ya riri itagwo light of god ministry ya kuga atiriri mundu wothe wa boy uri ndumaini mutwarire utheri mundu ndumaini tondu andu ingimuno makome ndumaini wa boy andu ingimakome turini miturini awe ndumaini ngai akihe ministry na ndahe ministry yakwo tuko ngigomete ndetoro nigugutariria hau ya ngai yaire ministry twakinya hau ngai akinjira atiriri ati light of god ministry ri hari ahuthi uri thiaga hena nduma hari gya gotheri nigetha u maintain gutwarira andu utheri ri no nginyo koro mundu muhoi na mundu muhoi you have to pray no ndu cio koragwo thini wakwa ni ndiringagirio kuhoya uhoro wa mahoya ndiringagirio na hendo ndu mwenjiraga andu wa boy ngai eragwo ni omnipresent ona ha turi ngai eho ni araigwa turauga na tani ungi ukaga uko gwakwa uikarire haha jaye ukwariria ri ni ukona ta hena gathina na angiku ngai ni omnipresent kuga ikarite haha ikaragwo kimwaragiria tha cio the ukimwiraga uri urenda tiga nguthi kwira andu na kou ati thina uri wina guo maundu mayo na mo mayo na mo ina ngai tondu ehau ri He is there. Mutwe your best friend. Have intimacy with God. Mwira maudu mani yoreda. Na okumura dhuru mahoya. Na maudu mani ni mewekeka. Na kedo kile kege. Ogie na faith. Ogie na wetekia kunene ate. Faith ni wetekia maudu mani ya matali hota meho. Etekia ta onyi itete. Odosyo ula etekiria gaire. Etekia ta toha penete. Wetekia wani toha penete. Ete will happen. Nide etekiria. Na gaya isokia mahoya makombo. That is how I survive. Gai ni sababu yako guo na ninyonete umithio mahoya ini yes all right he had ko gwetete akauga and the rest is history kogo we kwendaga kumenya uhoro wa family yake he mundu gwiciritie kwina ciana kwina kina kuhana atia the rest is history ni tutiaga ciana ciho thank you we are blessed yes ona kundugwa the ni kurathime andu mahikania ni arathime iyo nikyo kirathimo kia mbere githitigwo he handu wa gweta uhoro wa ministry yaku tugioka kurikiriria he no ndungienda kuongerera nigetha turikie hakinyire handu nundu wa kuingira muno deep into prayers na nini juga ministry yakwa ngai ni akoragwo bangite maundu mothe ministry yakwa mundu uria wandeithirie kumiciarithia muno ni my husband tondu he is very prayerful nini juga niwe watumire nduke kiria ngatuika akini shape ngai akimuteithia akini shape ngituika kiria ngatuika nginigetha nduke pastor tondu ni hakinyira handu ngituika pastor ngaitiririo maguta na ngai akindeithia ngikorwo riu nini ndirahoera andu de pastor ni ndirahoera andu gigira into pastor ya gutuika pastor ri wa boy ngai adeheire iroto ngirota kiroto kia mbere
na dahoti ino toitha na Apostle Kimani William. Apostle Kimani William ne demwedete muno na njetema hujio make muno. Na demo followaga muno. Ngai agituma dote na Apostle Kimani William maita matatu. Kinotoki ya bere digotiga ngihana into details. Dahoti Apostle Kimani akedoma. Akedoma na kirotogi akeri akidautire kindu makirotogi akeri ndanautire akihoera ministry yakwa akenjira uthio kauta wira wa ngai kirotogi agatatu ndanautire apostle ati niwe urathana kenya na niraiweka muno ona gukira andu aria ngiothe niraiweka muno na ngimenya niure gwa kuhoya kwathana na maru gwathana kugera yuanis koguo ri ni ndanautire uguo maita matatu ri ni ndoragira ministry ndaturaga juraga ngaigua asa ndirenda ni ndirenda gukorwo ndi mutungati ndirenda gukorwo ndi ndu tungatainĩ na ndu ingĩ ni makoragwo mahana uguo mundu ngai agwĩta ri ukaigua biũbiũ ni urenda kũrĩra ministry wambũire kengũĩre hakinyire handũ rĩu ngai akĩmenya ni andiriu ndiũka irotoinĩ after tondũ ngai ũkaga irotoinĩ ngareherwo kinya kanitha munene muno ngonio kanitha munene muno maudu makiri fane ngai okanga na njira ciake no ria ngai oni fiu maudu maya mothe na ndehera iroto ni kwasimu ndirasimu ngaciurira ri to ndiende undu ucio come into reality ati nyingire otungata ine in the ministry to ndiende tigira muno kuigira ministry ine ati ya gutuka pastor ngai okiri otuko nditoro akimenya uni ni gukoro otuko nditoro witoro ni otuko me wa boyire ndokire ngiona giutheri kioka kia mbere yakwa ta giki kia matawa maya giutheri kiari kinene muno yokire ha mbere yakwa nditoro giutheri kiu kiareho mbere yakwa ri ngiona ndandikirwo in capital letters ngiandikirwo light of god ministry in capital letters gicoka ngiaririo na mugambo ngitaurirwo mandiko maya na mugambo ngirwo utheri wa ngai no no igwa ndabadarehero image yotheri ndacoka ndandĩkĩrwo light of god ministry ndacoka ndarĩrio na mũgambo nderwo atĩrĩrĩ ũtheri wa ngai ũtheri wa ngai hau mũico nderwo atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa guothe ũrĩthiaga kwĩna nduma kũrĩgĩaga ũtheri ũtukũ ũcio nĩ warĩ ũtukũ warĩ mũrutũ experience iyo it was not easy kwĩ experience ngai in that way koguo rĩ ngĩũkĩra rĩ nino nĩnjũĩ kĩrĩa ndonire no nĩnjũĩ ũrĩa ndaiguire nderie mwathani ndacarenda I have said that dikwenda kuigwa kuona kuigwa kuigwa kugena experience rete yo ringi now ni ndacenda kuri we huthira uri ukwenda no ukire kema kirine atiriri after 2 weeks dai ministry ni ori he mutumia wa muhoi muno watumirwo kuri ni okita kanitha gwito ati ni adia mo yari mata wa my bishop oka kanitha gwito mahoya tuthia mahoya every Wednesday oka kanitha ri niambirie agĩtuĩka nĩwe kũhoera andũ tondũ nĩ mũtumia mũhoi mũno atua kũhoera anjĩria atĩrĩrĩ okire kũherera ambirie kũinainaũ ta mwaki tarĩ mwaki gĩcinga ta mwaki agĩtua kũhoera okire matũ-inĩ makwa na nĩwe ndaheirwo ministry 2 weeks ago okire matũ-inĩ makwa akĩnjĩra atĩrĩrĩ ngai aranjĩra you have a very big ministry na nĩ ũregete kũmĩrutithia wĩra na ngai arauga until you say yes nĩguo maũndũ maku marĩagĩra ũguo nĩ kwĩrwo atĩa na ndimwĩrĩte ndĩna ministry ngai araheire ndacanendeire hau ngĩra mwathani ũyũ ndũkandũmĩre mũndũ ũngĩ Jehova tondũ rĩu hakinya harĩa John akinyire atĩ rĩu nomerio nĩ kĩũngũyũ mangatahĩkwo Nineve ndarega ũtungata rĩu kuma hau rĩ niĩ ndagĩtĩkĩrire ngĩangĩtĩrĩrio maguta ngĩtuĩka pastor na ngĩcarenda kwĩ ngai I surrender to God ngĩra mwathani rĩu nĩ niĩ nawe rĩu ĩkana niĩ ũrĩa ũkwenda hũthĩra ũrĩa ũkwenda na wambũi niĩ ũtungata wakwa ti wa kũgeria nĩ gũthiĩ kwĩra ngai niĩ ndĩrathiĩ na hinya waku na ndiũ ndũngĩ ndĩrenda gwĩka na nĩ ngoretwo ngai agĩka maũndũ ngakorwo ngĩhoya na andũ mĩthemba mĩingĩ andũ mena mĩrimũ kinya ya kansa ngai akahonania wambũi njĩrĩte gũtũmwo nĩ mũndũ arĩa Amerika akandũma kwao akanjĩra thiĩ ngahoya na mami wao mami wao ena thĩna wa kidney na thaa ici mũtumia ũcio umaga Naikuru agoka kinya gũkũ gwakwa gũcokia ngatho tondũ aratuaga ekagwo dialysis na rĩu ngai nĩ amũhonetie ũkahoera mũndũ wĩna leukemia akahona tau harĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩ hoera mũgũnda ũyũ wakwa ndũraga nyendagia ngĩhoera mũgũnda ũcio ndiũ nĩ mũgũnda ũcio wendirio the following day mũthenya ũyũ ũngĩ after kũhoya yani ũkona ngai areka maũndũ ageka maũndũ kinya nayo kagega nĩ ngwĩre karũgano ka mũtumia ndahoire nake akonetwo 2.3 million twahoya nake akonetwo mbeca icio rĩ in a span of 2 days nĩ arĩhĩtwo mbeca icio ciake na mũrĩa amũkonete rĩ amũkonete na gacenjia namba ya thimũ ngĩmwĩra ũcio ũkonete tũkũmũhũrĩra tũkũmũhoera ekwaga thayũ arĩa ũkũrĩ arĩ agire thayũ e Dubai akĩhũrĩra ũyũ thimũ na akĩmũrĩha mbeca ciake na amũrĩhire ona cimakĩria ma ũrĩa ciarĩ koguo rĩ me I have seen God nĩ ũndũ wa gũkorwo na wĩtĩkio wĩ igũrũ mũno na gwĩtĩkia na nĩ ngoretwo ngĩhana andũ aingĩ nĩ makoretwo mohetwo wa mbũi magakorwo mena cioho rĩngĩ kwĩna maũndũ ma altars ikoo ciohetie andũ cia bamĩrĩ na cia
ya ki ni tukote tukihana andu complicators guteithiriria andu ati ukonaga undu fulani we cokagira ugecokera thini wa muci ugecokera ugecokera ukonaga ringi andu matikaga ringi ni unyu wa joy tu aricokagira pattern icio we have been breaking them we have been praying na andu makohorwo ukona mundu ratwaga nyuaga joy ngai ni amuhora kioini kia joy ni atiga kunywa joy mundu ratwaga na mirimu yani na family ni yakinya muthia mundu ratwaga ati gutiri kumuti mundu hikaga ihiko ni ciambe thini wa muci ucio ukona hena maudu maingi muno andu matwete matwete mohetwo no ngai ni amuhora na ni mangiona atiriri nikio ngai araheire ministry ya right of god dwariria andu theri tondu family nyingi wa boy cie ndumaini na matikoragwo makimenya they don't know andu ingi matiwe me ndumaini na ringi ngai ni acaguraga mundu akamutua Gideoni ugakorwo we niwe ukuta andu anyu ukomboini riu ngai ni akotwo akindehera andu ngamera we niwe Gideoni wakuta andu anyu ukomboini tugakorwo tukihana mundu ucio tukihoya tukihoya na maudu manene magekika ukona andu ni ma deliver na ni matuika delivered wow yes tugugutikirio heane na basi ya thimu haha ni ndu wa mundu ungienda gukwarithia amen reke juge tukoragwo haria thindigwa kia burod kanitha wetagwo Holiness of Christ na ngoragwo rugura our bishop Muirole muthuri nyendete muno na utungata getigirite ngai na ministry yakwa itagwo Light of God Ministry ndirariga no ni kuga hau ungina tuhoe nawe na ningi maundu manene ni megwikika no kwambara tukwambararia witikio na tuhoe hamwe namba yakwa ni 0721 101 441 0721 101 441 na ni ngoretwo na acirika aingi muno wa boy hau ndikariga nio ni kuga acirika akwa a diaspora ngai aromurathima muno tondu ni munyitiri ministry yakwa muno mukamenyite na njira nene ngoretwo na acirika aingi muno kuma US kuma UK kuma Germany kuma Canada acirika aingi ngai ahete atuhoyaga nao na reke ngwire wa boy ona mariko ukuraihu tuhoyaga nao na thimu na maundu manene magekika a testimony mutumia tuite kuhoya nake Canada kana gake kambia keta no gatiaragia na tuhoyaga nake na thimu mwana ucio ni aririe thai turagia nake na thimu ukaigua mwana ucio negenire he ungiwe ha gikuyu nake tuhoyete tuhoyete nake mwana wake nake na miaka 5 na daragia mwana wake ni aririe ungithi Facebook ni yakwa ni uguthi ukore Pastor Maggie Light of God Ministry Facebook page ni uguthi ukore testimony icio aige ni mahende testimony hau na toko toke toke hujie platform ini yo Pastor Maggie Light of God Ministry ungithi hau ni uguthi uri ukungora kuo yes all right ni twake na muno na ni twaigwa maundu maingi muno na above all hidiria wari uhoro wa mahoya madiko maigaga kuhoya no ku kungituma tukagairwa thamaki very true wangai. Mahoya ni mogashafi niguo hidiria mundu atuika mundu muhoi ni ahotaga nginya kurugama wega ona bara nyingi ni ahotaga gucirwa na ngai ahuthagia maundu maingiriria mundu atuika muhoi kogo ni twakena muno na ni tukwihoka andu aria meguka ni gukorwo kima ukimariria na njirire yagireire na ukimendithiria ngai muno githitigwo ni twacokia ngatho muno mwiroreri umuthi ni ndiri na maundu maingi nguga na ndiri na maundu nguongerera no no njugire mundu atuike muhoi madiko-ini ma ngai ni tuthomaga andu aingi muno mari ahoi na tukaigua maundu maria mekikire ni tondu wa gukorwo makihoya angi makahoya muno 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 tariu ni nyendete muno mundu ugwitwo Daniel. Daniel tuiragwa ahoire 21 days. Na ndo ingine makutagi hau muno maka ona mwako kiambiriria magathi 21 days fasting. No Daniel tugithoma madiko tuiguaga aturirie maru maru make macemania na flow. Okirire muthenya wa 21. Ndiciragia no ko ndangiokirire hindi yo tiga muraika amutapire. Koguo amwite nguhoya nginya haria. Muraika agokira. Koguo 21 days niho okire. Koguo ko ndokire 21 days ni angiathire na mbere. Nyongere kaundu kanini kamwe tu aboi. Njiri andu atiriri. Hindi ndaro dinariga kuri andu atiriri ndarota na apostle Kimani William ri. Ngai ni andeithirie. Getha apostle Kimani William na ngira ngai angikonewe waretie no nginya ndimone tondu akire mundu ukoragwo ri busy ngira ngai no nginya ndimone nigetha ahoire ministry ino yakwa nigetha hote kuruta wira apostle Kimani William ndamwetha ndamunyitire na tugikana nake ugu tugikana nawe wa boy na kirathima ministry yakwa koguo grace ile ngoragwo nayo ri ni nyonaga yumite hau thank you Alright. Na apostle ngai amurathime muno tumwendete muno amen tutirio ndungi tukuongerera twirigane nawe kiumia giukite nie jitagwo Jane wa boy wa Mwangi